Thegimo twacokereria na twikireka ria gatatu na ria mwisho na haha ri nenda tukuonerio riu andu agima ri magikata magikora thini wa mai na bana Sam. Yes. Turorete ha riu turorete ha aya ni student aitu riu a ni megukoro magikuonia ati ungikorwo ni uthomeire course ino uri ungikorwo ugigokwa mundu mai-ini dirikana ni tugubundithia course ino koguo ni uramenya uri ureka ukiingira go save mundu riu tugokorwo tugika kindu gitagwo active victim mundu akenywa mai na ni active uri magukoro makimuruta mai-ini na ni turenda gwika arafu tugukorwo tugikuonia icio ingi uri cifuatanite mwirori agikorwo agithoma. Okay, ni makiambiririe tuone ingigwa mai-ini ta maya mangiruta tono ningigwa haha ri thie na ku marathie ri aya ni victim nio magukoro makirutwo ni lifeguard riu aya aria tura assume ni aria matoe go swim moka go swim na makoro makidrown riu aya nio lifeguards nio magukoro makimaruta mai-ini macio. Hapana nio magukoro makimagira magukoro magikuonia technique iria maramaruta nayo stride magukoro makigira na entry itagwo stride entry niguo makuonie kama makuonia uria ikagwo. Haya set o makiingagira ri watwirire ati kuingira mai-ini ni ubati ukorwo ya mwisho biu. Exactly. Yes. Mari mone ici ingi cia guikia ni tugucieka iyo niyo ya mwisho biu. Utende twike ya kuingira mai-ini uria ungiingira mai-ini na korwo kiruta mundu akorwo ni fundithĩtie course ino na ni uramenya uria ureka na wina mandu kunywa mai. Yes. Tukigirwo andu aria matigakinywe mai. Riu nona aria ni kwa background iyo itagwo stride entry magikoro magika kindu gitagwo adopted freestyle head high iyo ndio kumiga na Gikuyu makoro magithie thi tondu ndagagikunyite nona uria ni ingira na thi amuona ekumira na thutha amunyitite na agakoro akirescue mundu ucio. Yes. Ndio akumira nake atia towing itagwo towing amunyita uguo itagwo modified body carry agakoro kimunyita tondu remember mundu ni active ena hinya muno nona umuroretie na thutha na ukamlock na moko ndagukoro kinywa mai ukorwo munyitite wega biu ukorwo munyitite wega biu ndagakugaruruke no make sure kigo kiiguru tiguo utigirire kigo kiiguru no mutigirire kigo kiiguru. Yes. Munyitire wa kiongo ri tari nona uyu uri madam uyu uranyititwo kiongo no nginya make sure tari ni ukumwira atige kwirifari fomu kana. Yes, ni ukwaria na victim umwira atiriri horera ni ndoka gugu save ndagakorwo ukimaka ugakorwo ukimusave uguo tondu ririkana warega kumwariria mundu uri ena panic muno ni gukorwo akirugaruga na no akorwo nginya agiguita. Yes. Muno atakorwo agiguitira mai-ini niwe gitwika kindu gitagwo trade in water na trade in water tugire oria ciana iria cigwikaga ni go survive ungigwa mai no ugitrade uguo ona ndagika 3. Yes. Set. Trade in. Ni trading ni biashara thini wa swimming ni ki ino ni trading ya mai ni gukorwo ukimenya ati ni urokwa maica maku nona ndacio maria mahorerete riu ni kuga ati mungikorwo mugithi na boat ona kiria mwi mai-ini kuria deep sea na ni mwagwa na boat ona mwi macui mataya tutingimwira muswim niki tondu mutiramenya kuria murathie mwaroro ni mai o kuria mwarora ni mai riu tumwiraga muikare hau survival na iguru ni matu mugakorwo muikarite uguo mugakorwo mugi trade na nona aya ni mathomete wega to no maige moko uguo iguru na magakorwo magi trade. Yes. Riu ningirira ati njete moko uguo iguru na ndiga no kuiga moko utagiburuta ni maguru nona ni makorwo makihura maguru maguru na hathi me active. Yeah, amaguru me active tondu ugikara uguo te kuhura maguru no guthie thi. Yes. Okay. Hizo ni skill marakuonia skill iria menacio. Yes. Iyo ni weta trade. Ino ni weta trade in water. Iyo ni go survive o how reke tumuonie floating na andu agima uria ungigwa mai-ini kana mu capsize uria ungihota gukorwo ugikara. Floating on your front. Iyo ni survival floating uria ungikorwo ugikara hau ukahihia uria ciana cigwikara na ugakorwo utekunywa mai. Yes. Ate floating itagwo dead man's float on your front. Na mura ginywa ndungimanyua na hanini. Yes. Iyo ngene tugukorwo tugika kindu gitagwo passive victim uria riu urathi kuruta mundu uria kuruta mundu na thi arafu ugakorwo ukimurehe haha ugakorwo ukimwika kindu gitagwo CPR ona kana kumu assess kana esawa kana ni anyuire mai kana uria hana. Yes. Riu mundu aingire mai-ini
o nĩ mekũrutana nĩ megũthiĩ na thĩ korwo ũkĩona mũndũ ũrĩa kũingĩra na atuĩke wa kũmũruta asinkĩte hau thĩ. Yes. Reka tuone yo mũrori na ngũririkanie tondũ rĩu kũrĩkĩrĩria na ngĩrehoka nĩ wathoma maũndũ maya atĩ wekora ũgwati-inĩ wa maĩ no agĩkorwo ũkĩhota gũkorwo ũkĩruta hau ũtirenda mwaka ũyũ mũndũ no mwakorwo agĩkua nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ maĩ maingĩhire mamũkora harĩa arĩ kana agwa na meri iria-inĩ akorwo agĩkua. Na rĩu haha rĩ twenda kuona mũndũ angĩrikĩra maĩ-inĩ rĩ agĩkorwo akĩrutwo atĩa, na ngũririkania haha twĩna mũrutani kana nĩwe coach THIANGA na kĩrĩ na arĩa marakorwo magĩtuonia ũngĩkora hatĩka-inĩ ta ĩyo rĩ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩgĩka. Na nĩ ũguo marakorwo makĩenda nataka msink chini maikorwo magĩthiĩ maĩ-inĩ thĩinĩ biũ nĩho twenda kuonio ũrĩa mũndũ agĩkũruta na kũu thĩ rĩrĩa wathiĩ kũnyua maĩ. Wanaenda watakuja kiendanga. Set and water. Nĩ wacio mathorete kũingĩra maĩ-inĩ na mathiĩ kokwa. Tũracium andũ arĩa nĩ marikĩrĩte na thĩ nĩ mekũrikĩra thaa ici nĩ ũkũmona makĩrikĩra na nĩ megũkorwo makĩingĩra kũmaruta wone ũrĩa mangĩmaruta kuma thĩ na matuĩke a kũmarehe haha makorwo makĩma-assess twĩtaga assessment nĩguo makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ arahihia kana ndarahihia. Okay. Keke tuone ũrĩa ngũrutwo maĩ-inĩ ndikamanye. Set. Akũingĩra rĩu mũrori acio nĩ andũ marikĩire thĩinĩ wa maĩ mathiĩ kũrutwo na nona rĩu tũtirona andũ gũkũ igũrũ na ũmwe nĩ arutwo mwena ũrĩa ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ arutwo na wagatatũ nĩ arutwo. Rĩu acio nĩ andũ makũnyuaga maĩ makũrikĩire na thĩ. Acio nĩ andũ mekũrikĩire na thĩ. Yes. Na makorwo makĩrutwo. Makorwo rĩu nĩ kũrutwo mararutwo ĩno ĩtagwo towing nona ũyũ ũrĩa arahũthĩra kĩndũ gĩtagwo head tow ona ũyũ arahũthĩra head tow ũrĩa arahũthĩra kĩndũ gĩtagwo chin tow single chin tow aramũgucia na guoko kũmwe na agakorwo agĩcumi kĩndũ gĩtagwo side stroke. Ũyũ aramũnyita head tow agakorwo agĩcumi kĩndũ gĩtagwo back elementary. Yes. Just in case no wathiĩ kũruta mũndũ maĩ-inĩ nĩ arega gũcooperate ona wamwĩra relax rĩ atĩ nĩ ũkũmũruta rĩ nĩ kũ-relax atĩ ũrĩa atĩ ndaretĩkia nĩ ũkũmũruta rĩ nĩ ambia bituko rĩ hau naho wĩkaga atĩa? Aya mũndũ passive ndangĩrega gũcooperate tondũ tũiga mũndũ passive nĩ mũndũ ũnyuĩte maĩ. Rĩu nĩ manyuĩte maĩ no me passive few. Yes. Rĩu ndangĩkorwo akĩrega gũcooperate no ũrĩa active no akorwo akĩrega gũcooperate. No aya rĩu ĩno tũrera maruta kĩndũ gĩtagwo assessment ĩtagwo lifting ũgakorwo ũkĩmũruta arabu nĩ ũkuona makĩma-assess tondũ mai mathĩ nĩ manyuĩte maĩ rĩu marenda kũma-assess ũrĩa mahana kana nĩ marahihia kana matirahihia. Rĩu nĩ gũkorwo makĩmarora ũrĩa mahana. Yes. Rĩu mũndũ aringĩgĩte ũguo nĩ kũnyua maĩ. Rĩu ũcio nĩ maĩ anyuĩte wega biũ. Rĩu tũrenda kũmũrora atĩrĩrĩ mũndũ ũcio narahihia kana ndarahihia. Yes. Na rĩu angĩkorwo mũritũ rĩ gũkĩra rĩ angĩkorwo mũritũ no wĩtie ũteithie ũkĩra mũndũ agũteithie ũgũtuĩke ũkĩmũruta. Nona rĩu ũguo nĩ maramũgarũra ũguo nĩ kũmũgarũra agakorwo akĩmũrora ũrĩa hana no ũke haha hakuhĩ wĩyonere. Rĩu ũyũ areka kĩndũ gĩtagwo assessment aramũrora kana nĩ arahihia na nĩ aroya ngingo na igũrũ kũrora kana nĩ arahihia. Haya. Recovery position nĩ ĩrĩa wakora mũndũ nĩ arahihia yes nĩ ekunyuĩte maĩ no ndanakinya the third stage of drowning ĩrĩa tũkoragwo tũkiuga mũndũ ũcio nĩ ekĩte kĩndũ gĩtagwo fatole kana no arahihia. Rĩu wakorwo nĩ arahihia no kũmũiga recovery position hĩndĩ ĩyo nĩ wĩtĩirio ũteithio nĩ gũkoroka agakorwo akĩrikava hau o kahora kamũiria mandagĩtarĩ magĩũkĩte. Yes. Rĩu ũrĩa ũnyuĩte maĩ biũ rĩ ekagwo atĩa? Nĩho ndĩrenda twaku kũrĩ mathaa maitũ nĩ mathira ndĩrenda ũtuonie kamũira tũmenyete aya nĩ arĩ kana na njĩra ihenya rĩ rĩu no mokĩre o mũndũ atwĩre nũũ ũrĩa etagwo na mũgĩtuonagia na ihenya ũrĩa mũndũ ekagwo okorwo nĩ akũnyuĩte maĩ. Mũrori nĩ kũrĩkĩrĩte tũrarĩkĩtie twenda kuonia mũndũ ũkũnyuĩte maĩ ũrĩa ekagwo. 2, 3, 4, 5 and 30 compressions. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3,
4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 breaths of life 1 2 30 compressions 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 nagara turacimuone mundu na komete na ngara 10 thegio muno ndenda andå nao matwire maritwo na ihenya wanaongea iruga na inaongea wengine wanaongea nani aongei tuanze naye kuja tuanze naye utatuambia wewe unaitwa nani na sasa kwa hii wewe utatueleza wewe ni nani na unafanya nini huko? Kwa majina mimi ni Tabu Davis Okuku. Kuja hivi. Majina ni Tabu Davis Okuku. Mimi ni student wa hii nini organization. East Africa Life Saving Rescuers. Na nimebenefit sana kwa hii nini staff. Sasa nikienda kwa maji utanitoa? Yeah, naweza kutoa vizuri sana. Yeah. Sawa sana. Acio ngemoke tumone na ihenya. Na yu? Wewe unaongea Gikuyu ama? Kiswahili. Niambie naye unaitwa nani? Naitwa Christian Kamata. Na mimi ni student hapa Life Saving Swim Africa. Nimekuwa nikiswim. Sasa naendelea nataka kuwa lifeguard. Afu nionekana make it in life. Hiyo tu. So kuja ni competitions za kuswim. Uko chonjo? Niko chonjo hata nimeenda Australia nikacompete pia huko. Yeah. Sawa, asante sana. Boss. Yes. Na kuja na wewe uko na huko juu. Mimi niko high level. Unaitwa nani? Kwa majina naitwa Paul Mboro. Mimi ni student Life Saving Africa Rescuers doing my senior certificate. Hiyo ni ya kufanya nini? Senior certification ya kumalizia. Kama sasa naweza toa mtu ndani umfanyie CPR, umweke recovery position. So uko chonjo. Nikianguka huko unanipapo hivi. Wewe nakutoa na kufanyia CPR because najua obviously utakunywa hii maji. Tunaita ambulance after that. Obviously. Join sasa very soon. Sawa. Thank you. Mr. Buru. Yes. Na wengine. Amari twajatagwo Peter Kamau. Wewe turario ndumwe. Na the student haha kiria Life Saving African Rescuers na diaragia Gikuyu muno no kugeria ni tukwario muthi the senior level na tunaomba wengine wakuje tu wakuje tushikanie hapa tuonyeshe how to save their lives. Na bwana Samuel ananiambia hii ni kitu inaweza kuwa inakupea riziki. Like unaweza pata saru kutokana na hii job. Unaweza pata ni rahisi sana upate na ni job poa pia. Asante sana. Thank you. Honorary. Hapa wakaone vizuri. Waambie wewe ni nani? Hama ritaje tago Banis Mwangi. The student haha Life Saving Africa Rescuers. Yes, the advanced level. Hiyo ni gani? Ndo the second ndo umalizie sasa. Yes. Sa onanige wa maine kora niko jira. No gerie. Oneginyo maya atia? Nego kugira. Na doka mono ngone kwa glucose. Joki energy. Sasa watavuga tutakota. Detago Banis Mwangi. Banis. Okay. Thegio muno Banis. Ketoi kiena oyo. Na ni hamari twajitagwo Kariuki Mbogwa. Kama haurore kamera. Na uko dereka Life Saving. And also I'm a competitive swimmer. Leo na nyende kwira other people ogora wena mwana muci ndukamurekererie mureke oke nake afundithio otaithwe. Thegio uro ugo ni tupagira tungithie macindano ni tukora hau nimukogora. Thegio muno mirori turorete kuinekireria twakorwo tukionio kana tugithoma mundu maingi megie gwitubira na tugwitubira tu uri gukorwo ugisave kana ukihonokia moyo wa mundu uri gukorwo agwite thiini wa mai na twambiria na twana tucoka twathie he professionals na riu ri andu acio no akiona uria mararuta wira ucio na twagicokia ngatho na korwo no ha hena muciari ukurehete twana korwo mundu wako wa kamera no akorwo agioka mwena uyu turi korwo gitwira gukorwo akirehe mwana thiini wa swimming tondu ti aciari aingi
ngimo matwara uguo magakorwo magicum just for the fun ti guthoma muthuri ungi kehendi akihanya tara kamera ire otumire witagwa atia niĩ njĩtagwo Mwangi wa Karanja na ndero ni ukureheta ni uri ha twana twaku tukorwo tugira ni ku swim na aciari ingi marihagira ciana guthie tu just for fun kuingira mai-ini no guku ni anathomithio uri angikorwo akiyokwa moyo wake kora thiini wa mai maingi kana mwana ungi just in case mena ciana ingĩ mekora hatikaini ya mai niguo ugicio we warutire ku mutumia wakwa nĩ aswimaga mũno niĩ ona ndiũĩ kũingĩ ũhoro wa maĩ makara-inĩ maiganĩte no rĩu rĩ twagĩa ciana nĩ twambirie kwĩyũria nĩ mĩikarĩre ĩrĩkũ tũngĩenda ciana ici cikorwo nacio nĩ skills irĩkũ mangĩkorwo nacio na tũgĩcoka kuona swimming nĩ one of the ways tũngĩka ũguo koguo tũgĩetha na tũgĩkĩonana na andũ aya Life Africa Saving magĩtwĩra nĩ mahota kuonia ciana gũswim na to gũtubĩra nĩ mekũmonia ũguo wa gweta mũndũ agĩkorwo hatĩka-inĩ no mamũteithie ona gwĩteithia ona niĩ no andũ amenyire gũtubĩra hanini nginya na gũkũ depend rĩu tũngĩingĩra rĩu maĩ-inĩ rĩu nĩ ũkũndiga kũu rĩu ndĩ sawa ngĩmanyua thengiũ mũno ũngĩracaria arĩa angĩ atĩa mũno makĩria arĩa maya tu ciana cithiĩ tu wa mbere rĩ kunena mwana waku he mundu responsible kana mundu ramenya atiriri just in case kindu kihanike ri is accountable wa mbere ati muceri ni amenya uria ni mwana wake na riu agatigira to guswim tu ni mwana ucio ni athomithio maundu mangi ungimera atia ingimera ni wega mundu akorwo na mubango na ethe andu professional tondu swimming to fun swimming ni ongagirira ningi confidence na discipline ya mwana ona nathie thukuru ri ni undu wa discipline ya kumenya uria ni abundithio wega na ni akorwo na trainer ni amthikagiria trainer mwana ucio agakorwo na mitugo miega koguo ingira ciari methe andu professional mwana agabundithio over time na agatuika not just a good swimmer for fun but no ateithie na ningi no erere sport ituike professional ni karia ingi iyo ni karia ingitora gona ngiato ha tai ni ndia yako yakwa muthi guka iyo na ni riu ni njikira tai no muthi ndima na tai thengiũ mũno na ndakena mũno uthi na mbere na ukĩarĩria ciari ingĩ matũrehe ciana ni ndamera Life Africa Saving thank you sekretari na muthuri uyu tukuria atia ona ndukire mwirori uraitagwo njitagwo Mbogua wa Kariuki kana Fredrick Wabara we nawe ri ona guku professional nawe ndi coach wa swimming ona ningi guku na ni ukuruta teke tiguo wega muno gukuruta wega muno tarĩria ona ya ciari na mundu ona twaciari andu agima aria mundu ndoĩ gũswim na thikũ ici tũrekora maĩ-inĩ maingĩ na ũtamarĩria mundu handu ndeto yĩgiĩ kwĩruta gwĩtubĩra na ũrĩa ũgĩkorwo save moyo waku gukora handu hena mai maingi riu ri gutubira ni kindu kia bata muno tondu dunia ino itu iganitio maita matatu twina thi twina mai na twina riera koguo ndungi avoid gutiri uria ungikara ute gutonya mai-ini igu ni ciukaga ni kuraga mbura ni wikoraga ruĩ-ini ni wikoraga njũĩ-ini koguo kumenya gutubira ni undu wa bata muno muno na ni wega mundu akianjia munini tondu ni raithi kugia na style nyingi we munini riu ukigimara ri riu we mundu mugima uhuthagira swimming iyo either na exercise kana ona gusave maisha maku we mwenyewe thengiũ mũno koguo ona ithuĩ andũ agima twacereirwo no tũke tiguo no muke ona mundu wa 70 no ebudithie guswim tondu at the end of the day ni ramuteithia na ugima wa mwiri swimming ni njega muno na ugima wa mwiri ona arĩa menda gũte ũritũ tiguo ithuĩ njiguo mũndũ arenda gũte ũritũ nyamũ ĩno nĩ njega mũno ona he marwaru maingĩ mũno manyihagio nĩ swimming ta urori wa cukari witagwo atia murimu wa cukari he murimu wa cukari na maundu maingi ta physiotherapy na hydrotherapy ni cikagwo mai-ini na cigateithia andu na njira nyingi muno muscles na mahindi okay thengiũ mũno twari na bwana Sama riu ri tutiakĩrĩkĩrĩria na ngehoka andu ni mathoma o kindu guhopona ni mathoma ni meguhuthira skill icio twagikorwo tukimonia yes tukĩrĩkĩrĩria ungimera atia tungimera moke mathome skill ici makorwo makirehe ciana ciao guku Life Saving Africa Rescuers
na turenda kumera uria magikorwo magituona turamerire Facebook ni Life Saving Africa Rescuers, Instagram Life Saving Africa Rescuers, na no makorwo magituhurira namba cia thimu 0706 28 27 93 jokere rigi 0706 28 27 93. Facebook Life Saving Africa Rescuers. Website info@lifesavingafricarescuers kana www.lifesavingafricarescuers.co.ke. Thegi ora sana. Lakina muno. Thegi muno ni guthomithia kuu. Riu ri tutigukena muthenya ucio ungi. Mirori hau no tokwo tugitirira tabarira ya umuthi na tutirima thini wa studio tukire guku kwina mai maingi. Mai andu matendete. Ni ona ni ndakwira makarai. No monyendete na bakira hau tutigithanagia. No na ndu mambia guthakira mai ni ithako ri ndiriendete. No riu ri twakirikiriria ri tuonane muthenya wa rucio na ngakioka no wathomwa o kaundu kegie undu ngikorwo kigitira moyo waku na wa mundu ungi ungikora thini wa hatika ya mai kana wikore handu hena mai maingi. Thank you. Tuonane muthenya wa rucio.